Maita maingĩ rĩrĩa kwaumĩra thĩna gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha borithi nĩ hakoragwo na ũritũ kũiguithania mĩena ĩno yerĩ, na ĩta njĩra ya kũgacĩrithia ũnyitanĩri mwega wa maabitha borithi na mũingĩ. Mbunge ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte MCA erĩ arĩa marĩkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya mwanya kũgacĩrithia ũnyitanĩri mwega. By Chairperson Honorable Kennedy Mwendia. Andũ aya erĩ megũkorwo makĩruta wĩra ũyũ rungu rwa watho wa ũtungata wa rũhonge rwa borithi wa 2011, marĩtwa marĩa maraheanirwo mbunge-inĩ ĩno nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno ya Kirinyaga Daniel Mũrĩithi Kĩbĩnga. Rĩu at least nĩ twagĩa andũ representative arĩa megũtũma tuone atĩ we can relate well with the police. Nĩguo in case an issue ya rise wakorwo nĩ ta ward yakwa ya Nyangate tukamenya the right channel gũtũmĩra. I look forward to the roll out of the program in the County Policing Authority that create undertaking between the police and the community about their law in crime prevention. Harĩ arĩa mahĩtũkĩtio nĩ MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki na mũrunawe wa Kangai James Wambu magĩtanywo gũtigĩrĩra maabitha borithi nĩ maheana ũtungata kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũgacĩrithia ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka mũingĩ na borithi. MCA wothe mũthure Kirinyaga aigakorwo na issue ena platform nĩ ekũhũthĩra these waheshimiwa aya twa nominate na twa mahĩtũkia thĩinĩ wa bunge magatwarĩrĩria issue citũ. Tũrore aikari a Kirinyaga mena thayũ, mena security, indo ciao nĩ ngitĩre na maũndũ mao mothe nĩ megũkorwo makĩrũmbũiyo. Thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ twabeo na nĩ tũgũkorwo na mawĩra mwanya mwanya. Kwĩna andũ arĩa vulnerable thĩinĩ wa society, twĩna ciana, twĩna atumia, ona tuge ona arume nĩ ũndũ wa boy child nĩ mũtiganĩrie mũno. Andũ acio nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora na kinyi na maũndũ megiĩ security mao mothe nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmarũmbũiya. Nĩ meranĩire gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ watungatĩrwo na njĩra ĩgwete na kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũiguano gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ. It is aim that at establishing an active and equal partnership between the police and the public through which crime and community safety issue can jointly be discussed and solutions be determined and implemented. Ũndũ ũcio ũngĩ kamĩtĩ-inĩ tũkwa tũkĩandĩka proposal na kũmonta tukona maũndũ arĩa twetĩkanĩria barĩa na OCPD na andũ arĩa mangĩ ma security kana nĩ marakinyanĩria ũndũ ũcio. Kĩo nĩ kamĩtĩ ya bata mũno na twabewa mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrĩa ĩngĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa kwĩ Wanjiko wa Kirinyaga nĩ tũkorwo agĩtũba information. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.